TV mutambuko wa Mohoro thaa 3 cia utuko muthenya wa Jumamothi na uranyandikira kwitukira Facebook, Twitter na gokuria gwa 21182. Tukithie na mbere tukigira kaunti-ini ni ati andu eri ni marakuire na indo cia mamilioni ma mbeca guthukagio o ni thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini ya guikara mwena wa Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga hwaĩ wa muthenya wa ira. Kurekwirwo ati kihumo kia mwaki uyu ni mucuma uria uratigitwo giakana na igeria ria maabitha a kuhoria mwaki ni riraringire ihiga kuona mwaki uyu urari munene na ni uratheremaga na njira nene. Wainaina wa Kiarie ari na riboti ino. Mathaini mathainya cia utuku ino niyo irari mbica mwena wa Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga aikari na maabitha ruhonge rwa kuhoria mwaki makigeria kuhonokia mĩoyo na indo iria irari nyũmba-inĩ ici. Kuringana na aikari aya matongoretio ni Stephen Macharia, mwaki urambĩrĩirie mathaini mathainya cia utuku magĩkwĩra ũracũngĩrĩo nĩ mũcuma ũrĩa ũratigĩtwo gĩakana nyũmba-inĩ ĩmwe. Kuratuĩka mũtumia arathiĩte kũgĩra indo cia kũruga agatiga mwana nyũmba na mwana gũtigo nyũmba. Kuragĩtuĩka atĩ kando nĩ yagwa na gũtiũĩkaine kando ĩrakiumire tondũ ciana irarĩ toro. Rĩu kando gũtuĩka nĩ yagwa kũrahĩa na mwaki ũcio ũrathegea guothe kuma nyũmba ici, no mwaki ũcio naguo ndĩramenyekana tondũ handũ ha ũspread urathire ukĩte o na gũkũ ũroka ũkĩhĩta na gũkũ na kũrarĩ andũ arĩa mararĩ nyũmba. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ andũ erĩ arĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na mwene wa mĩeri 3 nĩ marakuire na indo cia mamilioni ma mbeca irahĩa na gũtuĩka mũhu. Mwanake ũcio kũratuĩka arakomete o nyũmba no arakĩrĩ mũnyuga cobi rĩu akomete bau nĩrĩo mwaki ũratumũkire no wende neigua tondũ arakĩrĩ mũrebi. Ino turamũkorire agumbĩirwo nĩ ihati ahĩte agacura agathira ona ndararorekaga tondũ nginya ona ndararĩ na sura ya ona ndũrarĩ ũmũmenyekana nĩwe kana nako nyina wa mwana nĩ arageririe ũrĩa ahota tondũ araingĩrire nyũmba aramba arathara kana ka mbere gakerĩ agĩcoka akoya kana kau kangĩ nĩrĩo rĩu arokire nyũmba mwaki tondũ no ũrathegea aroka akĩthi kuoya kau kangĩ nyũmba ĩramomoka. Maabitha kuhoria mwaki nĩ marekinyirie na ihenya ĩndĩ kũringana na aikari ngari itirarĩ na maĩ na ũguo marahinyirio gwetera ingĩ ciũke ũndũ ũrĩa ũracũngire gũtherema kwa mwaki na njĩra nene. Turoya ngari ya mwaki gũkinya ngari ya mwaki watuĩke tĩ maĩ nĩ manini atĩ yambe ete backup yakĩrĩkia gwĩtia ũguo already nyũmba nĩ irakũrio cianyita cia mwena ũyũ ũngĩ na ciakinya hau indo ciakwa public address screen cia kuhaya ciothe na indo ingĩ cia kuthakĩra cia virtual DJ ciothe irahĩa cia mamilion na ndĩratigwo ũguo ndĩteki no family yakwa ĩgakorwo njega. Aikari aya rĩu matigĩtwo magĩtara hathara makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Mbũgũ na mũthikabu wa kanitha wa ACK Joseph Kĩbũcwa nĩ mekinyirie harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire kũrĩa mũmbunge aheanĩte ngondoro mĩrĩngĩti na irio kũrĩa merĩire atĩ ũthuthuria no ũratwarithio na mbere. Rĩu no nginya na no wega hĩndĩ ciothe kwagĩa ajali ya mwaki kana ajali ya mũthemba wothe nĩ gwĩkagwo investigation tũtika-assume anga nĩ ngaci anga nĩ kĩ. Gwĩkwo investigation nĩ andũ a qualified a ũpelelezi nĩguo mamenye mwaki ũyũ ũrambĩrĩirio nĩ kĩ. Kĩeha na maithori nĩcio itigĩtwo na andũ arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ici kuona atĩ rĩu matirĩ na kũndũ gũngĩ gwa kũrora makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kirugo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njicagwo Wainaina wa Kiarie. Haya kuma kũu tũthiĩ kũrĩa Kiambu na andũ akũrũ kuma mwena wa Ndenderũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo citiganĩte harĩa nĩ hamwe na mĩrĩngĩti horo ũndũ ũmwe na indo cia kũrĩa. Ũũ nĩ kuma kanitha-inĩ wa Ambassadors for Christ. Ihinda-inĩ ho rĩu kanitha ũyũ ningĩ nĩ ũharĩrĩirie mitha ya mwanya nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya akũrũ aya nao nĩ thutha wao gũkorwo matarĩ na mweke wa gwĩkinyia kanitha-inĩ gwa kahinda karaya mũno nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwandĩki witũ Mohoro Wagunya nĩ agwĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Igongona rĩa ĩtĩkia kanitha-inĩ wa Ambassadors of Christ mwena wa Ndenderũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrehire hamwe andũ akũrũ kuma mwena ũyũ
hĩndĩ ya mitha ya mwanya ĩrĩa kũharĩirio nĩguo kũmahe mweke wa gũtungata marĩ kanitha-inĩ thutha wa ihinda iraya matarĩ magie mweke wa gũkorwo kanitha-inĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩrĩa moka kanitha-inĩ nĩ maiguaga me hakuhĩ mũno na Mwathani na makaigua Ngai nĩ areka ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No kuma mũrimũ ũyũ wagĩũka nĩ warehire maũndũ matiganĩte marĩa matũmĩte kinya mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ kinya na ũtungata-inĩ ũkona nĩ gũcenjetie na njĩra nene mũno. No nĩ ndakena tondũ nao nĩ maigua makena, angĩ ao makaigua nĩ mekũrĩra, makaigua na ithuĩ twaigua twahutio mũno tondũ kĩoneki gitũ kĩrĩa tũrarĩ muoroto witũ nĩ wakinyanĩra. Kahora kahora mekinyia ũmwe thutha wa ũngĩ kanitha-inĩ ĩyo maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene. Amwe makiuga marĩ na makĩria ma mwaka ũmwe kuma rĩrĩa merĩga kanitha-inĩ kũrũmĩrĩra mĩkana ĩrĩa yarutirwo ya gũthaitĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũndũ ũmwe na kwenda kwĩmenyerera kumana na gũtukana na andũ aingĩ kuona mĩaka yao ĩmaigĩte hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ ndwari ĩno ĩngĩmanyita. Nĩ twakena mũno, ona nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ nĩ twagĩrwo mũciĩ na twaririkanwo na twarehwo nyũmba ya Ngai na twakena mũno na twagĩcoka twaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na nĩ twacokia ngatho mũno mũno. Niĩ wa mbere ndakenio nĩ ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo maũndũ mothe Ngai nĩ ũreka. Ngatha Ngai nĩ acio maratũririkanire, acio matũgĩrĩte mĩciĩ magatũrehe gũkũ ũkũrĩ ũtarahota gwĩtwara na nĩ agĩrirwo mũciĩ oka kũ. Ngai wa mwangĩra ũmwe arathima. Nĩ ndĩracokia ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ Mwathani kũnjĩtĩkĩria njũke kanitha-inĩ nyitanĩre na arĩa angĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na hinya na thayũ. Metĩkĩrie gũtuĩke atĩ hena ũndũ ũngĩtũma maũndũ maya restrictions cia maũndũ ma COVID-19 cituĩke cikũhota kwehera nĩgetha andũ makorwo mena service ĩkũhota gũkorwo continuous yao ndeto no ĩkorwo njega na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩhote gũkorwo mĩega. Otherwise nĩ ndona nĩ ũndũ mwega mũno korwo no kũhotekeka na njũrie kinya na atungatĩri arĩa angĩ magĩkorwo menao to kũmonera mĩciĩ tondũ tũramonaga mĩciĩ no ũmũthĩ nĩ mwaka na mĩeri 5 matarĩ makinya kanitha koguo kũmona mĩciĩ kwĩna ũtiganu na hĩndĩ ĩrĩa mokĩte nyũmba-inĩ ya baba. Mitha ĩno ĩkũharĩrĩirio bacĩrĩri-inĩ mũnene wa mĩtaratara ya gũthaitĩra ũtambia wa COVID-19 kuona kuma irembeko cia tũnua na maniũrũ. Ũraihanĩrĩria wa andũ ũndũ ũmwe na ũtheru igũthingatithĩtio na njĩra nene gũkũ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Bishop George Kamau athingatĩte thirikari kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũheani wa njanjo cia kĩng'ũki gĩkĩ nĩguo kũhotithia makanitha gũcokereria mitha cia andũ othe. Niĩ kĩrĩa kĩrangenia na ngarathimwo nĩ awa-rĩ, ndĩrarĩ hatĩka-inĩ njũru mũno, ndiakomire ciumia 3 ICU na ndirakĩrorete mũrimũ ĩno yararoretwo corona na Ngai aranjĩka wega aranduta kũu ndũrĩte mĩruka-inĩ ciumia 3 ndũrĩte reke njuge ngomete na hau no thambirio no njĩkirwo atĩa na Ngai aranduta kũu. Kũrĩa kũrũaya mitha ĩno ndĩnoka tuona kiugo kĩrĩa gĩkũhunjagio kanitha-inĩ kuona thutha wa mitha nĩ matugirwo na indo itiganĩte arĩ hamwe na mĩrĩngĩti na indo cia kũrĩa. Ũndũ ũrĩa matũgĩrĩtie makiuga kanitha ũyũ nĩ ũmaririkanĩte na njĩra nene kuona rĩu marĩ na ũhoti wa gũtirithia mũtũrĩre marĩ na mweke wa gũcoka makanitha-inĩ. Koguo niĩ no njuge na thirikari nayo ĩtĩkĩre kũrora raini-inĩ ĩyo angĩkorwo marahingũrire matatũ na ithuĩ macoke metĩkĩre kanitha naguo hingũrwo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere twokire namba 4 thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa sectors ciothe twarĩ namba 4 na bado namba 4 no njikaga tondũ ithuĩ tũrĩa tungatĩri tũigĩre makinya marĩa mothe magĩrĩire. Gũkũ kanitha ũyũ kĩranĩra gũtabanagia mitha ta ici mahinda kwa mahinda. Rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ thirikari kũririkana makanitha ta ũrĩa ririkanĩte ene matatũ na kũmetĩkĩria gũcokereria mitha cia andũ aingĩ. Makiuga kanitha nĩ inyitaga itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri wĩ wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Nĩguo Mohoro wa Gunya, riboti ĩyo yambe tũtware thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩrio ro hanini watinda atĩa wĩ mwena ũrĩkũ no ũranyandĩkĩra Facebook, Twitter ũndũ ũmwe na gwa 21182 tũikĩrio ro hanini no nginya tũthũkũme tũcoke ihinda rĩtarĩ kũnene. Maretwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kamo, nyumĩte Rũirũ. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya haũ ũmũthĩ? Ũguo kwa ũro njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya